Nĩ arĩmi mwena wa Kĩamũtũ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa magomanĩte na nĩguo kwamũkĩra mathomo ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa ndinoho. Mathomo-inĩ marĩa matongoretio nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi Paul Kinoti kuma thukuru-inĩ wa University wa Jomo Kenyatta, augĩte atĩ ona thengia wa ndinoho gũkorwo ikĩonekana itarĩ na bata nĩ ituĩkĩte kĩguni kĩnene. Koguo ũteithio witũ nĩ kũmonia arĩa mangĩrĩma ndinoho iria cingĩmateithia, tiga iria ithũkagia mũcere, ici ingĩ ciĩna ũguni, mahote kũgetha maĩ me hau, macoke mendie nyama ĩyo kwĩ andũ arĩa marĩithagia mahiũ, mathondeke mbeca, macenjie mũtũrĩre wao. Augĩte atĩ ti ndinoho ciothe iria ikoragwo ikĩrĩithio, kuona atĩ kwĩna mũthemba wacio wa mwanya na ndũrabatara mũgũnda mũnene rĩrĩa igũkorwo ikĩrĩithio. Slime ĩno ĩratũmĩka gũthondeka mathabuni, gũthondeka maguta, lotion na indo ta icio, nigetha ciahũthĩka ngothi-inĩ kahota gwĩka atĩa, gũtreat mĩrimũ tofauti. Marĩkia kũrĩma nĩ maragũrĩrwo, ta rĩu lita ĩmwe ya maĩ macio ĩraima 1,200. Nyama icio ciendio kũrĩ arĩa marĩaga ciumaga 3,000 kana 1,500 kũringana na ũrĩa ndinoho ĩhana. Wa gatatũ, kũrĩ iria cirendio cia gũthondeka irio cia mahiũ, icio ciraringithanio na omena, koguo gakora mũrĩmi akorwo ena nyingĩ nĩ ahota kwendia ciringi 140 o kilo. Na bata wa ndinoho ici nĩ kũruta maĩ marĩa iraruta na gũthondeka maguta ma ũthaka, na kũrĩa kilo ĩmwe ya maĩ maya ĩrendio thogora wa ciringi 1,200. Ndinoho imwe ikĩrĩkana atĩ irekagia matumbĩ 200 na thutha wa mĩeri 6 igakorwo irĩ nene na cia kwendio. Ici tũrarĩma nĩ Snail Sector Research, ciĩna maũndũ mega maratũteithia, o toguo mwaigua twatarĩrio nĩ acio angĩ. Snails ici wona waruta maĩ mililita ĩmwe kana kilo ĩmwe nĩ 1,200. Ona ũngĩ compare rĩu mbia iria ũrakĩona kuma kilo ĩmwe ya maĩ maya gĩthũkĩone mbia nyingĩ no kĩra cingĩ. Arĩmi arĩa marĩmaga kahũa maugĩte atĩ nĩ moete ũrĩmi ũyũ kuona atĩ nĩ ũramarehera mbeca cia naihenya, ona magathiĩ na mbere na kũrĩma kahũa kao na macani. Amwe ma wazee arĩa twĩna mwaba nĩ mũndũ ũtangĩbota gwĩkuĩra mbombo akabumbĩre kahũa. Rĩu tũgaceria another way, na Ngai agatũteithia tũkagĩa na andũ aya ma JKUAT magatũthomithia atĩ gwĩna kĩndũ kĩngĩ tũngĩbota gũkorwa nĩ tũrarutĩra wĩra kabiru, ona mũndũ ũrĩa ũngĩkorwa eka sehemu ni kanini piũ ka mũgũnda rĩngĩ wa ithobaneka no abote gũkorwa nakĩte mũciĩ na ena bandũ baramũretere umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.